Muthenya wa umuthi ndero umuthi ndina girls umuthi gender ni 1:3 tondu haha niho mwana arikia guciarwo maita maingi no aigua ati arume na ngarume tutiriaga rimwe tondu ri kwagia na mbara na guku guruguru arume ni morire arume tugwikunya muno tuikare twi good hari kaundu kau ndakuria ndagitari Joan ati maundu macio mothe atwira aciari mareharĩrio atia mareharĩrio atia na ona community ona kanitha tondu rĩu ngĩrora mũtumia ũcio waria harĩa rĩ ndaigua nĩ sisters mokĩte kũmwĩte kambu rĩngĩ andũ ona matarĩ na rũrĩra tũgwĩka atĩa society then harĩ system itũ ya gĩthomo harĩ andũ arĩa mekaga ũrutani nĩ mekaga ũhoro wĩgiĩ special education na tũtiũĩ kana ona new system ya gĩthomo nĩ ĩrathomithia arutani tondu urakora murutani rĩngĩ arahũra mwana ta bunda kana ta ngo tondu areciria nĩ gũkĩga kana kĩ tondu nake indatrainirwo harĩ maũndũ maya. Society reke twambĩrĩrie na mũciari. Karo ena gĩtũmi gĩa gũkorwo e bitter ruo ĩ tondu ndagĩtarĩ ta ũyũ rĩ ĩ ti mũndũ mũcenji mũno tondu araga kwĩra Karo nĩkĩ na arĩ Karo ethe alternative ya gũtungata mwana ũyũ wake na njĩra ĩngĩ atĩ ĩgũkira ki na tondũ thibitarĩ nĩ nderwo gaka nĩ karũgano ũcio tũkũrũmĩrĩra. Mũciari kĩndũ kĩa mbere nĩ tũmateithie kũ deal na bitterness tondũ hĩndĩ ciothe mũndũ endaga gũkorwo ena mwana mwega akoragwo amũbangĩire mwana ũyũ nĩ egũthiĩ ũna na rĩu hĩndĩ ĩyo bitterness yaingĩra ona no aremwo nĩ gũthiĩ na mbere. Koguo tũkĩarĩria aciari arĩa mena ciana ici kĩndũ kĩa mbere nĩ kũmateithia kũ deal na bitterness tukimenyaga tumarĩrie kũ debrief we tiga kũhũthĩra kiugo psychology ndwĩke kĩrĩa kĩmũrĩ university ndahĩtia ngarũngũ na no igua rĩndĩ ndĩna marakara tondũ ũrarĩrĩria ũhoro wa kana karetwo Precious nĩ tondũ wa negligence ya mũndũ wĩ thibitarĩ na na mũtino nĩ atĩ to ũkorwo to mwana wa Karo nĩ agerete ngero ciana ingĩ. Rĩu nĩ twambe tũmateithie mambe ma deal na bitterness tondu mundu aikara na bitterness iyo ĩ ona ndũkũhota gũteithia mwana ũyũ na Karo aroneka ta ahotete kũ deal na bitterness iyo. That is the first step. Mundu acoke akinye handũ ĩ etĩkĩre no ona akĩndiraga nĩ arona thĩna ndwarĩ wake ena kaũndũ atĩ korwo ndagĩtarĩ ũrĩa tiga nĩ harĩa e kanitha-inĩ na agakorwo arĩ mũhonoku ĩndĩ wona arĩ ona thĩna arandiru naguo atĩ ndwarĩ thĩna wa mũthuri wakwa ndwarĩ thĩna witũ no hena mũndũ mwĩ warĩ a make a decision ihinda rĩna mwana wakwa aciarwo e mũgima. Ngũgũcokeria ũrĩa twĩraga andũ arĩa mena HIV arĩa HIV positive mũndũ angĩũka akorwo nĩ HIV positive tũmwĩraga atĩrĩrĩ twĩna option ya kũrora na thutha tũrore warutire kũ na ũrakare mũno na ũigue ta ũngĩthiĩ ona kũgũtha mũndũ ũrĩa ũngĩ no no tũ decide rĩu tũtigũcoka na thutha tũ decide tũrenda gũthiĩ na mbere tondũ already mwana ũyũ nĩ ara drain rĩu Karo ndangĩkorwo na energy cia kũrũa na ndagĩtarĩ ũrĩa cia kũrora na kũrũa na thibitarĩ kũrũa nake we mwenyewe tondũ ena bitterness na kũrora mwana ũyũ. Koguo ũndũ ũrĩa mwega aciari mangĩka nĩ kũrehe energy ĩno hamwe rĩu uge niĩ ndĩrathiĩ na mbere kũngĩkorwo na andũ angĩ ta Waihũra na ithuĩ rĩ nĩ makaroraga ndeto irĩkũ no niĩ rĩu rĩ mwana ũyũ ndĩ nake haha rĩ tondũ rĩu niĩ ona ingĩenda gũthiĩ kũrora mwana ũrĩa ndingĩhota. I cannot mother that child ndingĩhota. Reke tũndirwo na rĩrĩ a single woman no nake nĩ agĩa mwana ndarĩ na mũthuri kana nĩ agĩa mwana kĩmũndũ kĩoimĩria no igua nĩ ndamweheria na rĩu mũndũ ndamwĩta kĩmũndũ kĩoimĩria atigwe wiki nake ũcio mũtumia ekũndirwo na ũhoro ũcio atĩa ũcio mũtumia ũmenye rĩu ĩ ena multiple agĩa na multiple issues iria aradili nacio nĩ atigirwo nĩ arejectirwo arĩ ona maũndũ ma stigma thĩinĩ wa itũra we mwenyewe no araigua ruo ruo nĩ ũndũ wa gũtuĩka onake rĩ image yake nĩ ĩrathũka ahota kwambĩrĩria kwĩyũria atĩrĩrĩ niĩ nĩ niĩ wa gũciaraga ciana ihana ũũ. Koguo mũtumia ũcio ena maũndũ complex ena maũndũ complex na ena maũndũ complicated ũyũ nĩ aratiga wĩra tondũ nĩ aramenya rĩrĩ hena mũthuri ũkũ provide no rĩu ũyũ mũtumia wĩ single in most cases ona ndangĩhota gũtiga wĩra na nĩ waigua thĩna ũrĩa menaguo wa airĩtu Tondu muiritu uria kuona ri ndekuhota kumurorera mwana uyu. Koguo mutumia ucio ri akoragwo na maundu complex, very complex, na haha no tuingirire nigetha agie na social support system yambiriirie na family yao. Akaboroga mere hau iriri ndagitari Susan hatikiri mundu wa blame, maybe ni genetic, maybe haria aria nao metikitie kwi mugambo warekirio mucii andu aya matirutaga indo wira waku no guka kuoya airitu guku na nduracagia muthuri nake agitiga aikia mugambo na acoka agikua haria hatari na mundu wa kublame ugwika atia Gwitikira ona no makorwo meho a kublame ni ona uhoro ucio wa kuga ni gwaikirio migambo ndiritu kiri oho tondu tukoranaga na andu gwiciria wira witu ni tukoranaga na andu tofauti muno ukaigua mundu akwira na nima mwana wakwa ndaragia hakuhi atwarwo special needs ndatwara rithe yetĩtio nĩ akiaria good no no ukinye handu uge kana ni mugambo waikirio kana ni ndagitari wahĩtirie ĩngĩrikĩria mĩario ya ndagĩtarĩ Gĩthai niĩ gũthiĩ na mbere no nginya thiĩ na mbere ũndũ ũrĩa wĩ wa magegania wa ihũra nĩ atĩ rĩrĩa mũndũ etĩkĩra mũrigo wake njĩra ciambagia kũhingũka ta rĩu mũtumia ũcio rĩ ithe ndarakorirwo nĩ andũ a Inooro aretĩkĩra kũheana kĩ rũgano eterera wone maũndũ marĩa megũthiĩ na mbere mũciĩ ũcio Karo ũyũ ti rĩa mbere gũgĩũka TV-inĩ tondũ ona ndakĩmuonete handũ hangĩ arateithia mĩciĩ igana kuma rĩrĩa etĩkĩrire niĩ rũgano rwakwa nĩ ngũrũheana na ithuĩ andũ airũ nĩ tũrĩ gathĩna ga gwĩtĩkĩra mathĩna marĩa twĩ namo na kũmaheana tondũ tugaga ngũmaheana mathi matwarwo kũrĩa thoko no nĩ wamenya ũndũ wothe wa waria nĩ thĩna ũkweheragĩra ta rĩu kũrĩa Joy Town nĩ tũthiaga tũgakora aciari o hingo hingo tũthiaga o tamu o tamu ũgakora kwĩ mũciari ũtaragia ona wamahe ka exercise no rĩu twathirie gatatũ rĩ akauga niĩ marakara marĩa ndũĩte namo nĩ manyihanyiha na rĩu nĩ ndetĩkĩra ndĩ nyina wa Kariũki ũrĩa ũrabatara kũrerwo na njĩra ya mwanya nĩ ndetĩkĩra kana ndĩ nyina wa Precious tondũ kũrĩ mũndũ ũtũraga aregete nginya nĩ mũciari wa mwana ũcio na hau niho ingĩenda kuga ta ũrĩa Gĩthaya auga atĩrĩrĩ ndũngĩrererwo mwana ũcio nĩ mũndũ ũngĩ na ũngĩhe mwana ũcio mũndũ ũngĩ ndangĩkũrerera ũrĩa we ũngĩmũrera ona kũu thukuru nĩkĩo tũkinyĩte Joy Town tũketa tondũ aingĩ mokaga ũkona mwana nĩ arega kũgĩrwo nginya thukuru ciahingwo mũciari akauga nĩ marahota kũrora mũno ĩ nĩ mamũro ona amwe makauga nĩ mekũrĩha ũrorerwo mwa no nĩ tugire mwana ũyũ nĩ arĩ mawĩgwi mũndũ ũyũ nĩ arĩ mawĩgwi na nĩ ngenaga mũno rĩrĩa ndĩrona andũ mahana ũguo nĩ tuge rĩrĩa marĩ ciana makĩneneha makĩgĩa hinya rĩu ta Isaac no anga akĩhithaga ndehithaga nona aheaga andũ mahana take hinya wĩigana atĩa wa Karo ũyũ thaa ici aikarĩte haha ndwone makĩmaruta kũu icagi-inĩ arĩa mamahingagĩra tondũ amwe tũtimoĩ nĩ mahingĩirwo tene na kwĩ mwana ũimprovaga na ngĩaria haha rĩ ũguo ũraigua Karo akiuga ta rĩu korwo mena mahinya we maingaingĩ rĩ mwana ũcio ũrona no akorwo aimprovĩte gũkĩra ũguo nĩma tondũ andũ arĩa me mbeca nĩ moĩ nginya kĩrĩa mwana arabatara nĩ njũĩ nĩ ikubatara mbeca nyingĩ mũno na nĩ wonaga mathiĩte macenjetie amwe makamatwara nginya rũraya na ndiũĩ nĩkĩ to mũtũrĩte mugĩte nĩ mũgwĩta Reverend Kathy Kiuna na ndaregaga gũka kwaria ũhoro wa mwana ũcio wake nginya harĩa akinyĩte rĩu araria biũ ũtangĩkorwo ũĩ rĩ ndũngĩmenya atĩ ndaragia kana nĩ aragia ena thĩna koguo nĩ wega tũhote kũmenya atĩ kĩgĩna kĩrĩa kĩheanĩtwo gĩtiganĩte ta nĩ hongererwo kĩgĩna gĩa ũtarani na niĩ ndiũĩ nĩkĩ tũtarĩ twaigua Waihũra nĩguo ũratwĩtaga ũkiuga debriefing niĩ ndiũĩ nĩkĩ tũtarĩ twaigua mekũigua kuma ũmũthĩ nĩ mekũigua nĩ ũgũtũma maigue ngũmahũra mũno nginya maigue mahũre biũ na niĩ nyendaga ona andũ acio a mbunge tũkakorana nao tondũ wa rĩrĩ ona kwao mĩciĩ matiagĩte ona gĩtĩ gĩkĩ gĩa atumia rĩ ũcio ti wĩra mabatiĩ gũkorwo makĩrora mũno ĩno no atumia marĩraga makauga matirĩ mbeca no tũtuĩkaga nĩ makana nĩ maheagwo mirioni 6 constituency no ndamwanĩrĩra kwa ĩkona constituencies 8 times mirioni 6 ta rĩu rũciũ rĩ ona tũkiugaga Kenya nĩ Moi Day rĩ nĩ World Mental Health Day ũreri wa ciana na ithuĩ kĩmũrĩ tũgakũngũĩra ũhoro ũcio Ũhoro wa mental health Friday nĩguo na ithuĩ tũkarora maũndũ macio. Ona ithuĩ Friday nĩguo twĩharĩirie Thika kũheana ũtarani wa tũhũ harĩa Thika taũni, Mama Ngina Gardens, nĩgetha rũciũ tũgĩtĩe mũthenya wa Mũindi. Nĩ aigana meciragia atĩ rĩrĩa tũrarĩrĩria ũhoro wa mental health rĩ, atĩ nginya ta rĩu cerebral palsy is included, atĩ ũyũ no arware nĩ kũgĩa mwana ta ũcio. Kĩndũ kĩa mbere Arĩa mũno angĩrwara kũrera ciana icio ingĩ. Good. Ona burnout nĩ nyingĩ. Nĩwona mĩnoga, mĩnoga ĩgũtũma ũgwe. Ta rĩu he andũ marahũrĩte mũthuri ũngĩ hau kabica, na nĩ gũkua kwĩrire wabici ũguo, makahũra kabica macambacage, ta rora ũyũ ũrĩa akomaga, agĩcoka kũrora nĩ eherire. Nĩakuire. Arĩa marahoraga ciana icio, na nĩkĩo ndĩraigua nyendete Cege mũno na itekũbũra haha. Nona nĩ arora nĩ mũtumia mũrore wega. Mũndũ na Nĩwanyita? tũkanie mũno andũ. Ũyũ nĩ mũndũ mũrutĩre wĩra, tiga ti acio mũthĩnagia ũguo. Nĩwanyita? Mĩnoga ĩho nĩ makaro, mĩnoga mĩingĩ mũno, tondũ nĩ ũretigĩra ndũgatige mwana ũcio ũkore Narĩ. nĩehera. No ndĩrenda ũrore. Rĩu nĩ ũkũnoga, ĩyo tũmĩtaga burnout. Ĩ mwĩrĩ ũkarega kana bunda ĩkauga Mwĩrĩ ndaro. kanoga wothe. Wothe nĩ ũkũgĩa angĩkorwo ndũteithĩkĩte ta karo meciria ma gwĩcokera na kwĩmena, ũkona karo na ndaracanũra gacuĩrĩ, ndarekĩra wega, Na akenja. na nĩ ũrĩirie andũ arĩa angĩ. Rĩu ĩyo tũtigũgĩthiĩ tũingĩrĩte ũhoro wa depression. Rĩngĩ Haya, angĩkorwo angĩ ona maneruta muoyo, na hau nĩmo maũndũ marĩa tũrenda tũmaigue, tũmarie, tũtige kũmahitha, tuone nĩ maũndũ mekuo na matũrĩte mekuo na no mekuoneka. Kĩndũ kĩrĩa tũkũbatara nĩ kũnyihia maũndũ mau gũkorwo makĩona. Na nĩnjũĩ ona tũgĩcokereria nĩ ngũkũhe mweke wa kwĩra andũ acio magĩkuhĩrĩirie Thĩka ũrĩa mũgakorwo mũgĩka, na no rĩngĩ twĩra intelligent quotient ya 20 to 35 ũkoragwo ũhana atĩa. Atĩrĩ Karo, kenjũke nĩ wokĩra kwa njĩra nguhĩ, ta twĩre wokĩra rĩ, mũikaranagia atĩa na kairĩtu kau rĩu rĩ karĩrĩa kĩ ũrĩgathambia rĩ, irio cia mũhĩrĩga ũhana atĩa, nĩ gakomaga kana ũkomaga ũthikĩrĩirie, ũkerora kana nĩ gakomire, ũhoro wa gwacenjia kĩoro, harĩ maũndũ macio mothe ta twĩre tu. Okay. Sawa sawa. Rĩu ĩ, mũthenya wakwa wanjagia thaa 10:30. Yeah, tondũ aya angĩ acio erĩ anene rĩ magĩthiaga cukuru magĩragwo 11 na 40, 5:40, ngorwo ndĩmaharĩirie, ngari nĩ yoka, mathiĩ cukuru. Acio no arĩ Acio ndarĩkia nao acio erĩ. Watigwo na Ndatigwo erĩ. na erĩ, Precious na kau kanini. Rĩu Precious rĩ, hĩndĩ ĩyo akĩrĩ o toro, okĩra kĩndũ thaa-inĩ 1 hau. Rĩu okĩra, kĩndũ kĩa mbere nĩ ndawa. He ndawa ahũthagĩra, no nginya ahũthĩre ndawa icio cia anticonvulsants. Tondũ Nĩ ũndũ wa nĩ agĩire na conversion harĩa kwaga oxygen Conversions. thibitarĩ ĩĩ. Na nĩcio nĩ irehaga thĩna wa meciria. Ĩĩ, yeah. Ũhoro wa ciana, na no wega kwĩra aciari mwana angĩkorwo nĩ aragĩa na kũgwa kũu, nĩ wega kũrora tondũ nĩ irehaga brain damage. Thiĩ na mbere. So thaa 1 rĩu agokĩra, kĩndũ kĩa mbere nĩ kũmũhe ndawa icio. Ũmũheaga ndawa mbere ya kũrĩa? Ciumaga mbeca cigana? Ndawa icio citirĩ goro cia rũcinĩ, anyua maita merĩ harĩ icio cia kĩroko itirĩ. Teke tũke ndawa ciothe nĩ mbeca cigana? Ti ciothe. Cio Normal day. Ona normal day? Kana wa Okay. Kana ciothe ũrĩa ũcigũraga. Ũcigũraga. Okay. Wakorwo kana ta cia mweri. Okay. Cigũkinya ngiri ta 3. Rĩu ũmenye ũcio nĩ wĩra wa Cege. Nona ũguo areka ũguo kũmenya tene Cege Cege ũgũraga. kidole. Na Tũgue Pampers. Boniface. Yes. So kwĩna ndawa. Kwĩna Anyue ndawa. Anyue ndawa. Acoke- Koguo thaa 1. Thaa Nĩwe 1. ũkũmũkĩria kana nĩwe weũkĩria? Nĩ yũkĩragia, no ingĩona ndokĩrĩte rĩ, nĩ ngũmũkĩria nĩgetha tũ keep time Okĩra ya nĩ ndawa kũrĩra icio. kũrĩra kana- Ĩhĩ, thikũ ici ndarĩraga, tene nĩ arĩraga, no thikũ ici ona angĩũkĩra ngũigua akĩaria, no rĩu o toguo wauga rĩ, njikaraga ngĩmũroraga, ndingĩhota gũikara atĩ Gũtirĩ hĩndĩ ũreheria ritho harĩ harĩ Ĩhĩ, ta rĩu hĩndĩ ĩyo etoro ĩ bedroom yake, no nginya ngaikara ngathi ngarora ũrĩa ahana. Nako gaka kangĩ kanini rĩ, kamwendete mũno, thikũ ici nĩ kararia, nĩ gathiaga gakamwĩra, "Come Precious, come," nginya akageria kũmuoya. Ngai nĩ akũgirĩtie maithori na njĩra nene. Twanarĩra ihinda inene na kũrega ũndũ ũcio, no rĩu harakinyire handũ tũreĩtĩkĩra. Thank you. Mũretĩkĩrĩ thutha wa Thank you. kuma mĩaka 4.5? Ĩhĩ. Mũretĩkĩrĩire ha? Harĩa twĩtĩkĩrĩire rĩ, nĩ harĩa twamenyire, no twamenyire Precious ena cerebral palsy ena mĩaka 2, tũgĩthiĩ therapy, tondũ kũrĩa aciarirwe matiatwĩrire, no matiatwĩrire. Ena mĩeri 3 twacoka kuo rĩ, tũkĩrwo rĩu harĩa tweragwo egũkũra kahora kahora rĩ, tũkĩrwo tũmwanjirie therapy. Therapy nĩ mazoezi, athiĩ akahakwo, akũmũruta nguo ciothe, akahakwo maguta, ngakorwo na maguta ma olive oil, akarutwo nguo ciothe, rĩu nĩ kũnyorokio mwĩrĩ, massage mwĩrĩ mũgima. Ũmũtwaraga maita maigana? Matatũ. Ina maybe week kana Wiki maita 3. Wiki. Na we nĩ wonetio kũmũnyorotha? Ĩĩ nĩ nyonetio, no ndingĩkĩmũthondeka professionally ta ndagĩtarĩ arĩ. Rĩu niĩ No rĩrĩa ũrĩhagia mbeca cigana ndamũthambia. therapy? Therapy ta rĩu session nĩ kuma nĩ kũringana nĩ kũ na kũ. Kũrĩ kũndũ nĩ A 3,000. normal hospital. 3,000. Ĩĩ ya, a normal hospital nĩ 3,000. Harĩ Session kiumia. ĩmwe. Koguo Nĩ ta rĩmwe. 9,000. Hiyo nĩ Koguo 9,000. wiki wiki nĩ 9,000. Okay. Na ndanyuĩte ndawa mwana ũyũ, mwana ũyũ ndĩmũgũrĩire Pampers. Nona no iria arahota na ararĩa. irio iria ararĩa. Nona Pampers nĩ throughout tondũ akĩrĩ ũguo. Nĩ ũndũ wa kĩrema kamũcere. Ĩĩ ya. Rĩu mahuto Nĩ aheaga nĩ ũndũ wa gũikara tu aikarĩte thĩ kana? Rĩu kĩrĩa Nĩ njĩkaga, aramũrora? nĩ ndĩmũroraga, nĩ ngeragia icio, nĩ ngeragia kũ avoid mũno icio ciĩtagwo bed sores. Maybe nĩ ũndũ wa gũkoma mũno. Rĩu kĩrĩa njĩkaga nĩ arĩ gĩtĩ, gĩtĩ kĩu ngamũikarĩria gĩtĩ, aikaranga ngathiĩ ngamũhutia, ndaigua ta arathithi na ngeka atĩ, okorwo ndaigua nguo nĩ ciahĩa ngaruta icio, ngamwĩkĩra ingĩ, ĩĩ, ngamwĩkĩra ingĩ. Arĩaga irio cia mũhĩrĩga ũrĩkũ? Haha twana tũroiga. Mam, kaĩ irio cia Yeah, cia sister itũ Precious. Marĩa irio ihana atĩa? Rĩu acio rĩ, mendaga irio hũthũ. Irio hũthũ nĩ Irio kĩrĩa hũthũ ta rĩu tuge okay, ũcũrũ ũcũrũ nĩ ekũnyua, acoke arĩe okorwo nĩ waru na marenge na nyeni nĩ ũndũ wa kũbalance kana mboco. Rĩu ũkime. Njoke ngime biũ cituĩke ta ũcũrũ. Initially nĩ kũ blender blendaga, no rĩu ngĩanjia kũmũbundithia at least ahote kũmeria kĩndũ gĩtarĩ so liquid, gĩtarĩ kĩhũthũ mũno. Koguo rĩu harĩa tũrĩ nĩ gũkima. Ũguo nĩ mũrugaga o irio imwe no ũrĩa ũkamwehereria ciake Ĩĩ. kana ũmũrugagĩra ci special? Kana ngaruga ciake special. Ta rĩu nona ta rĩu okorwo nĩcio cihana ũguo, njoke rĩngĩ njĩkĩre ka mince meat hau, icio nĩ ekũhota kũrĩa ciake rĩu, no na ithuĩ nduge citũ kando ciake ũguo na Koguo citũ ũkũruga kando. o maita merĩ? Maita merĩ, ĩĩ. Kono wokĩra nĩ wamũhe breakfast. Breakfast nĩ ũcũrũ kana irio icio ũrĩmũhe mathaa ma thaa 7? Ehe, thaa 7 itanakinya nĩ egũkorwo arĩte mangĩ ta merĩ. Okĩra nĩ anyua ũcũrũ, no thikũ ici ndarenda ũcũrũ. Ona nĩ ndiakuoya mathiaga magĩkũra. Ĩĩ, nĩ araregire biũ, arĩra Korwo kũrĩra. ndũramwĩkĩrĩra, korwo ndũramwĩkĩrĩra cukari. Arakĩona arĩa angĩ matiranyua ũcũrũ. Nĩ oĩ taste. Nĩ oĩ taste? Ĩĩ, nĩ amenyire taste. Nyanungagĩra ũguo ta mũthenya ũrĩa ũraruga cabaci, nĩ akũigua. Cabaci tũrugaga tũrĩ o nake hau, aya angĩ nĩ megwĩka atĩa, nĩ mekũgeria kũmũhe, no rĩu thĩna wake ndehota kũmeria. No mamũhe hihi aitwo. Rĩu nĩ Makĩenda menyagĩrĩra nĩ marenda mũno. kuona nĩ ararĩa o tao. Nĩ ma acio nĩ ma understandire aya ĩrĩa nene, no rĩu gaka kanini Gaka. ĩĩ, nĩko Nĩ kairĩtu kana nĩ kahĩĩ? nĩ kahĩĩ. Nĩ kaburaburi ti Gathiaga, mũno. ĩĩ, mũno. Gathiaga kaira Nĩgekwenda rĩmwe kũmũruta gĩtĩ-inĩ? Ĩni, kamũnyita biũ gakageria kũmũke. Mathiĩ magathake. Ageragia Ũngĩmatiga mũno. hanini ona nĩ Nĩũgũkora Ĩĩ. maumire. Nĩ ekũmũkuruma nĩ ĩĩ, rĩu mĩkaciũa ndĩ nake haha kwa haha. Nĩ ũrĩ services cia nutritionist? Okay, kũrĩa tũmũtwaraga therapy rĩ, tũthiaga handũ hetagwo CPSK Donholm. Kũu na nĩkuo twereirwo Precious ena cerebral palsy. Rĩu kũu nĩ marĩ icio. Kwĩ hĩndĩ Nĩ matwĩtagĩra megũkwĩra nĩ kĩ mandagĩtarĩ, agĩrĩirwo nĩ ĩĩ, kũrĩa ĩĩ, ũguo, tondũ onaho no ha nĩ hateithagia. Thank you, thank you. Reke njoke Dr. Joan, anga ũhoro ũyũ he kaũndũ karo finally atuhũka kana we finally nĩ acoka uga atĩ thutha wa ũhoro ũcio wothe twacokire tũretĩkĩra. No nĩ wona no brave, no thĩinĩ wake arĩ na mena haro matirĩ marakinya gwĩtĩkĩra. Hau nĩho mabatiĩ andũ ta acio gwetha services cia andũ ta anyu. Ĩĩ. No aya twagĩrĩirwo kwambanĩrĩria nao o harĩa tene, o harĩa mbere, o harĩa mbere. Tondũ ta rĩu niĩ ndinauga wakwa nĩ voluntary. Nĩ voluntary. Mũrĩhagia tondũ rĩrĩ nĩ ndenda kũmwĩkĩra mathabu. Ĩĩ. Macio nĩ ma ndawa, Ĩĩ. macio nĩ ma therapy, no rĩrĩ ha anga ndagĩtarĩ Ĩĩ. rĩu na inyuĩ marĩhagia atĩa? Rĩu ũmenye atĩrĩrĩ, ithuĩ niĩ ta Tondũ inyuĩ nĩ mũgĩthiĩte gĩthomo. Ĩĩ, ithuĩ tũrĩhagia 3,000 session. Ithaa? Ĩĩ, woka session rĩ nĩ 3,000. No rĩu rĩ, nĩũraigua rĩu niĩ ndĩ kandara. Andũ ta ona tiga rĩu ndiraria ũhoro wa karo, ndiraria ũhoro wa mũtumia ũrĩa tuonio harĩa. Ũcio wĩna ciana No 10. ta ũcio wa 10 akũruta ngiri Nĩwona rĩu ithatũ. ũcio? Rĩu ũcio ndeterera goka andĩhe 3,000 rĩ. Nĩ arĩte nĩgetha agatigwo cia kũrĩha. Ĩĩ. Ona tigiti Ĩĩ. ndĩkwaga. No ithuĩ ta counselors rĩ, No ta rĩu hau no ĩkorwo rĩ hau no ũteithie. One pro bono. Pro bono. Na nĩ harĩ ĩrĩa tugaga atĩrĩrĩ, ithuĩ ta counselors rĩ, he section ĩho twagĩrĩirwo nĩ kũheana gwĩ community. He section tũheanaga gwĩ community. No harĩ ũndũ ũmwe ngwendaga kuga haha. Ũndũ ũmwe ndĩrona ũrahĩngĩca aciari. Nĩ wega mũciari ekĩrwo test wega, assessment wega biũ. Na amenye mwana wake rĩ, ena kĩ. Tondũ aciari aingĩ arĩa ndĩra deal nao rĩ, ũmũthĩ agathiĩ akerwo nĩ cerebral palsy. Ũcio akerwo nĩ autism. Agacoka agathiĩ kũngĩ. Athiĩ kũngĩ akerwo nĩ So autism. ndararũmĩrĩra. Ta rĩu andĩ na kairĩtu kamwe rĩu na mũciari anjũririe atĩrĩrĩ, ona ti kaba ndĩkĩmenye tondũ ũrĩa ngũmera nĩ atĩ wamenya nĩ cerebral palsy rĩ, rĩu we nawe thiĩ na mbere na kũ find out more about cerebral palsy, nyitana na ciama iria cia cerebral palsy Kenya na nginya thĩ yothe, and that can be a way of helping you. No na gũkũ thĩ rĩ, mũciari ũyũ ndarĩ arerwo, Ndaramenya thĩna, arecia nĩ mbũri itatwarirwo. One athiĩ gũkũ akerwo ũũ, athiĩ kwĩ ndagĩtarĩ ũyũ rĩ, akamwĩra nĩ autism. Athiĩ gũkũ rĩ, akerwo anga nĩ mild Angĩ what. magathiĩ kwa Mbũgũ. Agathiĩ kwa Mbũgũ, agathiĩ akerwo atĩa. No I think nĩ twagĩrĩirwo nĩ gũ take responsibility andũ arĩa concerned. Mwana ũyũ agekwo assessment. Ĩno tũrerwo intelligent quotient. Atĩ ĩbatiĩ gũkorwo ĩrĩ 20 to 35. Hau atĩa naho? Ĩyo nĩ IQ. Ĩyo nĩ IQ. Nĩ ĩrĩũka handũ ĩnyitithanio na ndeto ici? Nĩ ĩrĩũka ĩnyitithanio tondũ angĩkorwo IQ yake ĩ thĩ, angĩkorwo IQ ya mwana ĩ thĩ, na ngwendaga gũcokera haha njuge haha atĩ gũtirĩ mwana wĩ wathe ũngiuma ũtheri. The only thing twagĩrĩirwo nĩ gwĩka, hena kawĩra tũkũruta, twĩharĩrie, he kawĩra mũciari na ithuothe tũkũruta. No hatirĩ wathe atĩ wathe ũngĩtuĩka mwana ũcio nĩegũtuĩka atĩ nĩ tũhũ, nĩ tũhũ. No ũrĩa twĩkaga gũkũ Kenya rĩ, tũtimaheaga kaũndũ kau kangĩ extra. Amba ũrũgamĩre hau tondũ tũgũcoka tũikĩrie rĩ na Joan, no ndĩrenda mwanake ũcio wĩtagwo Cody Lee ũrahotanire $1 million na irĩtu na inyuĩ mũrĩa ena mũndũ anjĩra wĩra namba ya Cody Lee, ndaiguĩ nĩkĩ mũranjĩra atĩ Cody Lee ena kũu Europe wake gũkũ. Atĩrĩrĩ, kwĩna kaũndũ waiga rũciũ mũreka na no wega hihi harĩ andũ arĩa marigicĩirie matũra macio mũgakorwo marĩ, hihi nĩ mũciĩ mũracera kana nĩ cukuru mũrĩ mũgakorwo kũ? Rũciũ rĩ, tiguo tũraheana services cia counseling, nĩ Friday. Oh, Friday. Tondũ rũciũ nĩ Monday na tũrauga tũtĩe. Ndũkiugĩte tũkĩrute wĩra na ũcio rũciũ twĩna mũcemanio ithuĩ andũ a Thika, a biacara a Thika, na ũrĩa ũkĩrĩ current governor wa Kiambu Bwana Nyoro, tondũ acting ĩni tiwe ũkĩrĩ rĩu, nĩwe wĩ gĩtĩ-inĩ. Ĩni nĩwe wĩ gĩtĩ-inĩ. Na ũcio nĩ ũndũ ũmwe tũrenda kũmwĩra tondũ ndiũĩ nĩkĩ gĩtũmĩte Makueni nĩ mahotire kũgĩa na policy ya counseling na programs njega mũno na ithuĩ tũrĩ o haha. No nĩ ndĩronire nĩ mũndũ ũgĩthikagĩrĩria, koguo nĩ njũĩ rũciũ nĩ agatũthikĩrĩria Friday kana wa mũthenya wa gatano nĩguo twĩ harĩa Mama Ngina Gardens. Mũthenya wa International Peace Day nĩ twaheirwo handũ hanini ũguo nĩ county government, no kwao ti gwitũ. Ĩkoragwo kũ? Mama Ngina Gardens ĩ Thika, handũ he hakuhĩ na Mathai supermarket. Nĩ tũgakorwo harĩa na hema na nĩ tũrenda andũ matũkore tondũ tũrauga thĩ yothe tũgerie mũno kũgirĩrĩria ikuũ cia kwĩruta muoyo. Na andũ nĩ makinyaga nginya hau nĩ ũndũ wa kũgĩa nginya ciana ta icio. Koguo nĩ tuoyanĩte Africana College nĩyo sponsor arĩa nene. Niĩ nĩ ndambĩrĩirie foundation nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio waigua Joan auga. Ta rĩu nĩwona andũ nĩ manyonaga haha, mahũraga thimũ ndĩritũ na othe ndingĩmahota. Koguo nĩ ndonire thiĩ ngakora ndagĩtarĩ ta Joan na mũndũ ũrĩa ũngĩ, nduĩke mũndũ ũrĩa wĩragwo ũrahoya rigarĩ, ũrahoya services cia Joan ũka, to kwĩ mũndũ ũtangĩhota, to kwĩ mũndũ ũtangĩhota kũrĩha. Ona gwitũ kũrĩa matũkoraga ta Thika na Nairobi, 3,000 nĩ agaga. Rĩu niĩ nĩ hoyaga andũ tawe na ũrĩa ũngĩ ngauga atĩrĩrĩ, tondũ nĩ tũrenda aheo services cia counseling njega rĩ, foundation ĩyo ndambĩrĩirie na ndambĩrĩirie na rĩtwa rĩakwa nĩ tondũ niĩ kuma rĩrĩa ndathomire ũhoro wa ũtarani, niĩ ndarĩ mwarimũ wa secondary, nĩ ndonire biũ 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 nĩ harĩ thĩna wa andũ kwĩmenya. Ona niĩ ndiũĩ ũrĩa ingĩhana wa ihũra tiga nĩ gũgĩthoma counseling, nĩguo njugaga tondũ ndakĩrĩ mũndũ wa no wateithĩkĩire ũguo makĩria tondũ rĩu rĩngĩ Joan nĩ akĩnjũĩ ndĩ kairĩtu kanini rĩ, niĩ ndarĩ mũndũ wa kũrĩra o ũguo bua, kumbe no mathĩna kwĩrĩria kwĩrĩria no ũrarĩra kumbe nĩ maũndũ mau Joan arauga, ũgakorwo warĩ na maũndũ Maingĩ marathiĩ no anyita no ndũĩ andũ makauga ũkorwo na tha nyingĩ mũno rĩu ũngĩona rĩithori rĩakwa no onire rĩrĩa rĩa Jesũ. Kana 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 ũigĩrĩte ndomba ritho. Andũ rekei tũkorana hau Thĩka kwanza mũno andũ a Thĩka twĩna atarani merutĩire kũheana services cia counseling ona niĩ niĩ ngakorwo ndĩho mũthenya wa gatano harĩa Mama Ngina Gardens. Na nĩ tũhũ, nĩ na nĩ bũrĩ. tũhũ hingo ĩyo koguo ũrenda kũheo services cia tũhũ hĩndĩ ĩyo nĩyo na nĩ tũgakorwo na andũ marathimana nginya maitho o tũhũ tondũ nĩ tuonete andũ aingĩ rĩrĩa magĩa na stress magakuona wega makauga nĩ marona marundurundu. Aya. Koguo twĩna My Vision Shop. He kaũndũ ngwetire burnout na kamakia mũno. Ĩĩ. Tiguo. No nĩ garagũcema. Burnout nĩ ũragaga andũ. Nĩ ũragaga andũ na ũndũ ũrĩa wĩho nĩ atĩrĩrĩ mweri wa gatano mwaka ũyũ wa 2019 rĩ mweri 26 rĩ 26 rĩ World Health Organization ingiuga nĩ takĩ kĩama kĩrĩa gĩte kĩama kwaga kiugo kĩngĩ gĩa kũhũthĩra gĩa thĩ yothe kĩrĩa kĩroraga maũndũ maitũ ma ũgima wa mwĩrĩ nĩ kĩraugire burnout nĩ ndwari na to ndwari ya mwĩrĩ nĩ ndwari ya kĩ Ya meciria. meciria na mandagĩtarĩ mekĩraga mĩrimũ yothe ICD-10 rĩu twĩna ICD-11 nĩ ĩgwĩkĩrwo na ithuĩ tũkoragwo na APA atĩ nĩ ĩgwĩkĩrwo hau ũmwe wa ndwari ya haki ya hakiri na niĩ waihũra tokorwo nawe haha ndiũĩ nũ ũtarĩ wagĩa ona Karo nĩ njũĩ nĩ amĩgĩte rĩrĩa akaga kũmenya rĩmwe ũkaigua ndũrenda ũndũ wĩra waku nĩ ũmenirie ũraigua nĩ ũgũka na Hope tikio Njenga aregire gũkũ Egũtwĩyoro. Atwĩyoro. Agakwĩra twarithie Ndoria ũmũthĩ kau ka burnout tondũ ndauga atĩrĩrĩ nĩ nyumire thaa thita na nuthu. One. One. Na tũikarĩte thĩ na haha. Rĩu ũcoke ũkinye handũ Ũrakwĩra nĩ batiĩ gũtarwo. ũkahong'oka ũkahong'oka nginya kanua mũndũ arĩa Aya, onekire ngagara-inĩ. Okorwo nĩ ta ithuĩ nĩ kũriganĩrwo tũriganagĩrwo kwarĩa ũriganĩirwo nginya tũmaũndũ twa bata Twa kawaida. ũkoragia kagũthire atĩa kana tawe ũgekĩra thogithi itahanaine no Ngai nĩandeithĩtie. kana ũkagĩa na marakara. Oh, anger. Anger, irritability, that is the word. Tũmaũndũ tũnini nginya ngirathi ta ĩno nĩ ĩrakũhĩngĩca koguo ũkona nginya okorwo nĩ ta andũ arĩa marutaga wĩra wa mathabu tondũ mũndũ eroraga ona wĩra wake tondũ ũhoro wa burnout umanagia na nĩkĩ ũreka o mũthenya o mũthenya nĩkĩ ũreka nĩ kũrera nĩ gũthomithia nĩ ũhoro wa kũmemerekia ta waku ũgakinya handũ ũkaigua nginya nĩ ũmenire ũgakinya handũ ũgathogothania nginya andũ arĩa angĩ othe mwĩnao no matiramenya we nĩ burnout wĩkire atĩa na yakĩra ona gatongoria nĩ ũkũrũga kũrĩ andũ amwe Nĩ ũkũboya. yakĩra nĩ ũkũgĩa high blood pressure wĩna mĩaka mĩnini mũno nĩ ũkũgĩa nginya ũhoro wa depression ona wĩna mĩaka mĩnini nĩ ũndũ wa wĩ wa wĩra rũraya nĩ magĩaga mũno na that mental breakdown na no makoragwo marĩ a mbere gũkũ gwitũ tũtiroraga ngwĩciria twĩciragia ithuĩ tũrĩ andũ ka ngumwe no rũraya tondũ no maraumire na ũhoro ũcio nĩguo maronire. Rũgamĩrwo hau ndagĩtarĩ tondũ macio nĩmo tũkarora mũthenya wa gatano mũthenya wa Friday ũhoro wĩgiĩ thĩna na rĩu tũrarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ ciana irabatara mũno ũteithio makĩria na no ndĩretia rwĩmbo rwa mwanake wĩtagwo Cody Lee nĩguo menye ciana ici ciothe imwe nĩ ira ciĩna gift ya ũhoro ũcio wa keyboard okorwo mwana ũcio nĩ akwĩhotanĩra kĩheo akahota mbeca nyingĩ mũno orio araugire ĩhĩ niĩ ngũgũra keyboards cia marangi mothe thĩinĩ wa thĩ tondũ akĩhotete $1 million nĩ mbeca nyingĩ na nyina agakorwo ona kĩrĩa ngwĩciria kĩrahutia majaji nĩ ũteithio wa nyina atĩ nyina nĩ akinyire handũ akĩona mwana ũyũ nĩ arenda ũhoro wa nyĩmbo na to ũguo mwana ũyũ ona arĩ na condition ĩyo ndarona no agacoka akahũra rwĩmbo na akahota thĩinĩ wa thĩ koguo mwana ũcio wĩ nake ũmenye nĩ kĩrathimo tũke kũrĩ we rĩu mũtikinyĩte handũ ũkona ai nyona no tũthiĩ kwago anga Ngai ũyũ rĩ Ngai ũyũ ti serious. Aca tondũ rĩrĩ Bible-inĩ harĩ mũndũ waciarĩtwo ena wathe kĩũrio atĩrĩrĩ aciarirwo nĩ ũndũ wake nĩ mehia mao akĩrwo atĩ ti mehia ma ithe kana ma nyina matũmire aciarwo arĩ ekĩonje no nĩ ũndũ kĩ rĩtwa rĩa Ngai rĩgocithagio noguo tugaga ona ithuĩ koguo na nĩguo mũgĩe ka my friend gaka karaburabũrĩka mũno Ndugaga ai ũkorwo kahota kũhana o ta ũyũ. Tondũ o ũguo mũkuo ũhoro ũcio wa kũrora genetic, ona ithuĩ twanarora tũkaona kwao kwa my husband gũtirĩ mũndũ Thutha wa ũrĩ kĩndũ gĩkĩ nĩgĩekĩka. Ĩĩ, thutha nĩ kĩekĩka kwao gũtirĩ, gwitũ gũtirĩ, koguo haha rĩ no Nĩ harĩa. no mũtino, no mũtino. Kanitha ĩno no ĩkũmwenda? Ĩĩ, matirĩ, nĩ matũceragĩra. Kaĩ mũthiaga cia mũtaratara kana cia roho? Tũthiaga deliverance. Bishop Mark nĩwe pastor witũ. Ĩĩ. Ĩĩ, na atumia kũu nĩ tũrĩ prayer groups, tũkoragwo tũnyitanĩte, nĩ matũceragĩra ona mũciĩ. Ĩĩ, nĩ tũrĩ wendo ũcio, matirĩ ũrĩa wa atĩ hihi aya nĩ mekire kana kĩ nĩkĩo magĩire mwana ũhana ũũ, aca. Gũkoretwo rĩrĩ, ona nĩ twĩraga andũ ũhoro ũrĩa ũrĩ medical issues, reke ĩyo yo ĩrĩ medical, ũhoro spiritual ũyũ ũrĩ spiritual. Yes. Na rĩu rĩ, mũrabanga atĩa ũhoro wa gĩthomo gĩake kana mũkũmũrera atĩa? Rĩu tũra take one day at a time. Thaa ici rĩ, twĩ hau ndarĩ anyita ngingo, ndarĩ ahota gũikara thĩ, koguo tũtikwamba gũbanga na kũrĩa mbere, twambe tũ achieve, ĩĩ, twambe tũ achieve thaa ici. Rĩu nĩtũthiaga therapy ĩyo, ĩyo ĩkoragwo ya kũmũteithia kũ achieve maũndũ macio, although ĩkoragwo ĩna kahora mũno, it takes long time. But finally no mwana nĩ akĩagĩra kũringana na seriousness ya issue ĩrĩa mwana ũcio enayo. Ĩkorwo ĩ severe, then it will take time. Ta thibitarĩ cia mũingĩ nĩ ikoragwo ũrwerwo, thibitarĩ cia thirikari nĩ irĩ services icio? Nĩ marĩ, no rĩu ta kũndũ tuge ta Kenyatta nĩ marĩ, kũndũ kũngĩ ta Mama Lucy nĩ marĩ, no rĩu kĩrĩa gwĩkĩte rĩ, andũ nĩ aingĩ mũno. Arabu Mena ma? Me andũ mena challenges ũguo, arabu thikũ ici ciana nĩ nyingĩ mũno ciraciarwo na maũndũ macio. Nĩ ũhoro ũcio nĩ ũgĩte mũingĩ mũno, rĩu nona andũ nĩ aingĩ mũno, arabu rĩu mwana ũcio matua kũmũthondeka tondũ andũ nĩ aingĩ nake nĩ anogire rĩ, mwana agathondekwo ndagĩka nini mũno, nona rĩu ũkona Agathagathagio. ĩĩ, o hanini tu no kwakwo tũmaguta ũguo, ũcio akeherio nĩgetha akĩoe ũngĩ, nona kona gũtirĩ bata wa hihi gũthiĩ kũndũ ta kũu. Nĩ mũrĩtie kana kandi ya NHIF no ĩmũteithie? Nĩ ĩrĩhaga kũndũ ta kũu Kenyatta, no ti guothe, arabu kũndũ kũngĩ private kũrĩa kũrĩha rĩ, ta rĩu my husband nĩ businessman, ti wa thirikari, civil servant, nĩ kũrĩhĩra, nĩ gũkũrĩhĩra, but harĩ group, job group fulani ĩrĩa ũkũrĩhĩrwo, no rĩu nona ithuĩ tũtirĩ hau a civil servant. Yeah. Tũrĩ No andũ Ngai no independent. gũprovide. Ngai no mwĩhokeku gatagatĩ-inĩ wa maũndũ maya mothe, no aprovidaga, no atũteithagia. Ĩĩ. Tũkwamba gũikĩria o rĩngĩ na akĩona ndũkamake, maũndũ maya nĩ ma Ngai. Tũkwamba gũikĩria twĩna ndagĩtarĩ Susan Gĩtaũ, twĩna Dr. Joan Githae, no hena rĩtwa ũtananjĩra haha gatagatĩ. Nyandiko. Nyandiko. Ndinamenya rĩu nĩ rĩrĩkũ. Ndauma haha kaite gũthiĩ Mũrembe FM. Oh. Ĩĩ. Ĩĩ. Nĩ ũguo. Ndaigua waigua atĩ ngwĩciria ndũria ciũria icio nĩ tondũ wa burnout. Na ningĩ twĩna Carol Chege, na tũkwamba gwĩkĩria tũgĩcokereria kahinda gatarĩ haraya, na ngakũririkania atĩ mũthenya wa gatano tũgakorwo o haha tũkĩrora ũhoro wĩgiĩ mental health, nĩkĩĩ gĩkoretwo gĩgĩthiĩ na mbere ĩkagia andũ aitũ. Tũikĩrie tũgĩcokereria kahinda gatarĩ haraya.